Makiri ma aikari a Juja no mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ marũrũ ma ng'aragu, makiuga irio iria marakoretwo mahanda mĩgũnda-inĩ yao citinauma onakĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ng'aragu nene matũũra-inĩ maingĩ. Njĩtagwo Waciũri wa Mũnyĩrĩ. Juja gũkũ niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndona ng'aragu ta ĩno. Kwa mfano niĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, ndĩrahandĩte tũbebe kuota, kuota ya ĩka, ndĩragethire kiro 2. Kiro ici na kiro icio 2 nĩ harĩa ndĩraitĩrĩirie maĩ na bucket. Koguo gũkũ ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ona ũngĩaria na mũndũ wĩna mĩaka 80 ndĩrĩonekana. Itũra rĩrĩ ritũ ti kuga atĩ nĩ tũrahandire tũragetha kĩndũ, tũtinaruta mboco ona ĩmwe. Na niĩ mwene gwakwa ngĩaria ũhoro wa gwakwa nyũmba, ndĩna ciana cia imwana na mũtu wĩna goro mũno. Ti kuga atĩ mũtu ndũrĩ na goro, tondũ ona ta rũcinĩ mathire ũguo matanyuĩte kĩ, matarĩte kĩndũ. Ona tũiguaga kwĩna mũcere gũkũ tauga tũgĩre, tũgĩũka kũgĩra mũcere gũkũ no wega no tũkĩheo gakiro kau kamwe ona kana kiro icio 2 nĩ magũgĩkora tũkĩrugĩte makiumĩra thukuru. No ũndũ ũrĩa tũngĩhoya tũrehagĩra itũ irio ici kaingĩ. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kwamũkĩra irio cia ũteithio kuma kũrĩ thirikari kũhetũkĩra mũmbunge George Koimbũri, makĩũria thirikari kũmaheaga irio ici mahinda kwa mahinda. Nĩ msaada tondũ nĩ twĩrutagĩra wĩra no thaa ici nĩ ũndũ wa nature rĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka, nĩ matũteithie thaa ici na manyitĩrĩre nginya ciana citũ iria ciĩ cukuru, maheo ranji kũu nĩgetha ona ũkakora mũciĩ gũtirĩ kĩndũ rĩ, mwana ũcio ona warara ona arara ũrĩa kũrĩte ranji kũrĩa tukaigua tũiganĩire. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, watu wako na njaa, hata kuna wengine wanalala njaa, wengine wana watoto wanalala kwa nyumba, waendi kwa shule juu ya kukosa school fees. Juja kuna shida kubwa sana. Mũmbunge George Koimbũri akiuga kwĩna andũ ta 20,000 thĩinĩ wa Juja arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene, no ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mena irio cingĩigana o andũ 10,000. Ũguo tũragĩa na kahinda ga gũkaĩra thirikari na ĩragĩtũigua, na no tũkĩũrie mathiĩ na mbere gũtũririkana nĩ tondũ gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja nĩ kĩgomagĩrwo nĩ ng'aragu hĩndĩ ĩrĩa ng'aragu yomba bũrũri-inĩ, na yũkaga o mwaka January, February na March tũkoragwo na ihinda iritũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa ũthuthuria ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩ andũ makĩria 10,000 nĩ magomeirwo nĩ ng'aragu thĩinĩ wa Juja constituency, na nĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrahe irio. Si mnazijua? Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.